Yes. No gukirigira gutukanira hura nginya na maita o maria ngihota kuhura. Koguo ngoro yo ri no ituke stressed up kana ringi no inuge ne kire. Ungi nake ri mukihoto no ibire muno ri. Na ni unenehire ri. Tundu agire guthinireria thakame ino yothe irahurwo ni ngoro ino. You know? Mukiho cio na ringi ni usagaga kana ringi no utunguhe. Ugatunguha ringi ndi atuka te thakame ni yacoka mukiho cio atuka. No atuka ti uri korwo tura wikaraga. Kuno tugiye mathira ma stroke. So ndira thakame ya horo thini wa kika kiuri itwaragwo ukahota gukorwo kihandora kwagirire. Okay, so generally the purpose ya blue pill ino nigetha ihote gutengeria thakame ethie kiga-ini tondu riria kiga kiarugama ri ni thakame ikoragwo ithiete. Yes. Okay. Ku ni go force to la force. So on a normal day ifati kuingira haria itego force kwa mwiri waku ni mwega. Okay. Ku ni twa force. Now, hindira ngoro yahura ri na hindo ni wakirikio horo cio ri thakame ni gucokaga after kindo tago ejaculation. Okay. Koguo ringi ngoro ino korengi yuma ihenya-ini uke kire oro rimwe. Tuka ngoro yo ringi ni atuka ni amaka na yigua nginya mundu ringi no weke atia no akue kana ringi na mathina ma ngoro. Koguo ri hindira wigua maundu macio ringi no wigua ndo cio ri iguru muno ri ni fati gutengera thibitari. Okay. Na andu angi no mekaga atiriri ambagia na ka dosage kanini agathio ngirito na ndirakinyo uri arenda. Tondu mwire ni na nugo ni umenyagira. Uturamenyagira dawa eni. Watuka resistance. Aha. Koguo gathio kiongagirira. Orothi wongereire no guwe na risk sira iguru muno. Cia ko ringi thukia mwiri wakana ringi no ituka ringi no ituke fatal. Kuo turakania andu muno horo wa dawa ici. Now, alternative ya dawa ici ni ki? Alternative ya dawa ici ni hindi ramenya wina thino cituraririria. Yes. Uke thini wa kliniki tumenye kihumo gia thino yo waku nikigo nikira kamera tarakinya. Hau niho tugukuhe dawa iria ciagirire no ti dawa icio uranyua. Okay. Ni kuri dawa ingi of course ya guteithiriria thino. Tungigakinya ha. Ino ni probably ni kuri last resort. Ona ringi no is prescribed ni daktari. Okay. Na ningi no daktari agikuhe dawa yo ni ukorwo kimenya ati akuhe dawa na daigi ya kuhoria uhoro ucio. You know, koguo ri no it can be prescribed not kugura. But tu recomendaga muno horo go prescribe dawa yo kana kuheana dawa yo tatwambe tuthondeke kihumo gia thina waku. Generally uri ari meigi mareka tha it's dangerous. It's very dangerous. Ni ku abuse dawa yo. It's abuse. Yes. Ni ku mihuthero la gutagirira. And you can lose your life anytime. Anytime. Oh, imagine you kwita me bara. Ni uru muno. Oye ya kwa mwana wende. Andu marejagia twendo na namba ya ambulance. Ni wiguaga turi. Namba ya ambulance, namba ya thibitari. Rugano rutingithomeka ri, wiguaga atiri. Komire no ndagiuki. Gai. Ego toro cini. Ni ndeto ina kieha. Ni ndeto ina kieha. Koguo ni wega mundu reside. Especially I can imagine ugikorwo wina thina wa hypertension. Yes. Ucokeru kana mathina mangi mangicangira. Yes. Macangagira thakame gutengera nawe coke wongerere. Koguo ti wega. Koguo mundu reside kuhuthira dawa eno. Kana ringi mundu ono toy. By the way, all the blame magado mahuthagira dawa ici. They might not know. They might not know. Kana gina kene gutindikwo ni bururi wake mucii, you know. Oh yeah. Pressure. Regi matirika na thayo no irenda kurikio horo to mutumia riu ningi amutwarithirie ta cia mera, you know. Akona riu the only thing ingika kana ingika riu no huthirie dawa nigetha wakugucokia thayo. No muri ndari koguo ni kwenda. Ni kurigwa atiriri ingithi kuri na ndagitari ati ingithi kuri u. So ni wega andu makamenya atiriri ni turutaga mawira macio magwika atia magutho na ngena keri ni ku introduce ni arata ona do danger cio horo uyu, you know. So ngoiga ni wega hinda turakwa tukemariria horo uyu tumuhe mundu ugutigana nayo tha ici hari mundu ona ndangenda nginya kumiona hari mundu no mana ona ndakumihuthira ringi kugurite so no tura save no meru maundu magikoja maikagirwo hitho-ini tugurike mati. It's a very complicated situation. No kaingia na baba maziki ono rake ni toko twe wa gwaku. Ndeto ikiwe siri ona orito gukorwo igitabanio. But normally pick for us a picture to the when to wa horo wa weight na ginya height. Teru mundu angiuka ena thina ucio ri ni njwere mama yo ni ngira gitari atia guthima kilo ciake na ni njukire so it's okay go cooperate. It is okay go cooperate to ni manemo ka mundu aenda kuingira ahetwo dawa. Unari gune consultation ya ki kana rigana larigwo niki turaririria. Na ni njwe in fact moka makiwa ni ndagitari njwe thina wakwa. Twakimura kihorere.
so mwaranĩria nake nĩ ku understand where you coming from kana urenda kũmũteithia na njĩra hana atia so aingĩ ona mati understandaga ati ati there's a process tũngĩgakinya hau. Of course nĩ kwĩna maũndũ natural andũ mangĩka na nĩ gũkoretwo gũkĩaria ũhoro wa ngahe no ũcũrũ ranyu maeke kwere mũndũ wothe na ũthondeka ceke agarũmĩrĩ aramũgetha nguvu za kiume tuonete ngĩgĩkĩrwo nyamũ icio ũrauga. Imagine. It's very dangerous. Very dangerous. Na mũndũ nĩ convinced ati anyua dawa ĩyo anyua kĩrĩa ahũthĩra nĩramũteithia. So even on indo ici natural you have to take them over time. But again ona mathondeka indo icio rĩ to nĩ marahĩtia. Because ũcũrũ nĩ wa kila mũndũ. Nginya mũtumia ũrĩa ũkanyua ũcũrũ ũyũ you know. Unless magĩtwĩra atĩ ũkorwo na cidi no ũcũrũ wa Muno mũndũ ekĩra dawa ĩyo please. It's very bad. Nĩ atige tu. It's very bad. My plea is tiga. Had ndonete ũhoro ũcio ngathĩti-inĩ na of course nĩ kũrĩ mwega ũgĩkĩragwo njũgũ no gĩkĩrwo ndũ ciothe. Those are nutrients. Yes, na no ĩthondeke nginya mũciĩ. Tondũ one hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa indo iria twĩra mũndũ ahũthĩre rĩ twĩraga rĩngĩ nĩ wabatara kũhũthĩra nuts ta icio njũgũ icio meal production mbegũ cia marenge yes because they are very rich in zinc nĩ njega na tuga nĩ irenge rĩothe kuma rĩngĩ no rĩthio rĩothe nginya na ngothi irenge rĩenyewe mbegũ cia thĩinĩ no ihũthĩrwo no kĩrĩa that yellow thing rĩngĩ nĩ ũkĩrutwo rĩngĩ that is waste. Ona nĩ ndĩrona mbegũ cia marenge ona tumie tondũ tũrĩa nĩ ũndũ wa zinc nĩ iragũrwo nginya supermarket ona gakundi is very affordable. Harĩ test twĩkaga na no thiĩ ũkorwo rĩngĩ ũtarĩ na zinc ya kũigana thĩinĩ wa mwĩrĩ so nĩ tũ prescribe kĩrĩa ũbatiĩ kũrĩa na ihenya nĩgetha kĩongerere zinc thĩinĩ wa mwĩrĩ so ona normal day ona kũrugĩra na ciana ciaku ũcũrũ ũcio it's okay no kuongerera that nĩ ũru andũ nĩ ũbatiĩ kumagaria rĩngĩ tũtigakĩmorage. Imagine it's very dangerous. Harĩ mũndũ ũroka kana ũkire ndaramenya rĩngĩ ena signs kana rĩngĩ ena risk ya gũkorwo akĩgĩa mathĩna ma lifestyle diseases tondũ ndoĩ nĩ wamũhe ũcũrũ ũcio nĩ ihenya kana rĩngĩ ena BP na ndoĩ anyuĩre ka blue pill hau. It's not good. Wow. Ti wega. Thank you mũno ndagĩtarĩ ndĩ mũndũ angĩenda gũkũra kũrĩa angĩkuona nĩ maũndũ maya nĩ maingĩ na he mangĩ magĩbatara gũka gũkĩarĩrĩrio kũu. Yes. All right. Thank you mũno Nosinzi. Nĩguo. Ngoiga nĩ thank you mũno mũrori witũ wa Kameme TV rĩtwa Dr. Carol Mwai ngoiga mathĩna maya marĩ kuo ũhoro kũhũthĩra dawa icio ndũke matie kũhũthĩra dawa icio again angĩkorwo wĩna thĩna ma tũrarĩrĩria thaa ici kaba ũke twaranĩrie tũmenye source ya thĩna waku kana rĩngĩ harĩa thĩna waku umĩte that is the only way tũngĩhota gũgũteithia. Mũndũ rĩngĩ nenda kwaranĩria naniĩ thĩinĩ wa YouTube kana rĩngĩ Facebook Dr. Carol Mwai na namba yakwa ya thimũ tũkorwo thibitarĩ icio twĩtagwo Kawa Health na kumanagia na ndathiĩ Kasarani kana no ndĩthiĩ Thika mathaa mangĩ nĩ wega mũndũ ahũre ona ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya because twĩna clinics nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Namba yakwa nĩyo 0726 331 747 0726 331 747. Nĩta twĩna kĩũria ndĩũkaĩ kũmũcokeria kana nĩ agũgwetha aroria atĩrĩrĩ nĩ normal kwaga kũ ejaculate. It is not normal. It is not. Arauga we ndakoragwo akĩruta liquid at all. Koguo aroria is there a remedy kana now that one no nginya ono nĩ ndagĩtarĩ. No nginya oke. Okay. So mũndũrũme wothe rĩrĩa bara-inĩ kana anytime nĩ wega it's healthy. The healthy way nĩ ko. It is healthy. Okay. Because normally it is our that stage. Nipple stages. Nipple stages. Okay. Iyo niyo ya gatatu. Kugu agikorwo mundu ndaija ejaculate is a problem. No nginya the four stages ora kwagĩrĩire ya gatatu ngiona rĩngĩ ndarakinya ndarakinya hau then hakiri na thĩna. Okay. All right. Muco tucokere namba rĩngĩ rĩmwe. All right. Thank you. Rĩtwa Dr. Carol Mwai. Namba yakwa niyo 0726 331 747. 0726 331 747. Okay. Thank you muno ndagĩtarĩ ndona namba nĩ majia kũra which is a good thing. Na njugaga it's not a waste of time na ikona tiwe ũrateithĩka. There's someone you know probably ũngĩmĩrecommend nĩ wega mũno gwetha ũteithio kuma kũrĩa professional doctor. Tũgĩkorwo tũgĩkinyia hau nĩ ngatho mũno makĩria na tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũkwaranĩria na mwarimũ wa ciana iria ciĩna special needs cause of course mabataro mao no makĩrĩ special ũgwĩtwo Naomi Gashanja. No before that tũkĩambe tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ citũ tuone mbĩtĩka cia EPL iratabania tondũ ndĩraiguire andũ mararumirio iria ndiũĩ kana